Kujukite ni undu wa maundu matatu maria megukorwo we mwiroreri ukimerora nigetha na ningwira mwiroreri ukagiaga na mweke wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu we wi mugima, ukagiaga na mweke wa kwiraga Ngai ni wega ni tondu wa gukurora, ukagiaga na mweke wa kwiraga Ngai akuiguagire tha kaingi. Elizabeth uria waciaritwo agitwara riu ndetwaraga nehokeirwo ciana ithathatu ciake cia mũrũ wa nyina warwarire na cia mwari wa nyina wakuire uria ni hamwe na Isaac. Tatuhe rugano rwa Isaac kuma guciarwo niki Isaac ekire aciarirwo atia? Isaac aciarirwo ena condition yetaga spina bifida na ni growth yari haha mugongo na ng'ong'o wake ukoragwo wina arama kuma mwisho nginya mwisho. Iyo niyo yari operation ya Isaac ya mbere na wiki igiri na thutha wa guthinjwo gwathĩnjirwo ng'ong'o agiparalyze makihutia nerves akionja kuma haha njohero gucoka guothe nginya nathi uko nathi ndaiguaga undu kurutwo arutagwo kioro mathugumo arutagwo na mĩbira arafu kioro giake ndaiguaga kioro gikiuma kuguo kioro giake ni giflowaga throughout na ni akinyire handu Isaac ekitwo operation 21 na last year ni akinyire handu makihinga cukuru mweri wa 3 Isaac ni okire na ironda ciarĩ njũru muno na thutha na ironda icio Isaac okire nacio cigicungiriria cenjio njira ya kioro ekirwo njira ya kioro haha nda-ini nigetha kuheane nabathi ya ironda iria kuhona no riu ironda cia Isaac ni ciahonire no njira ya kioro iri o haha nda-ini haria ona mwana uyu nginya ndahotaga kuma nja guthaka na aria angi ndangiikara wega na aria angi tondu aikara uguo. Ari na miaka igana? Ena miaka 17. Aikara uguo kioro kiu githiaga gikauma agoka kihakite nguo-ini ciothe tondu no ngigeria kumwikira colostomy bag ni ciumaga ni ngamu yo guthira ugakoraga mwana ucio nguo ciake ciothe cihurite kioro uguo ndangithia ikare na anake aria angi kana na ciana iria ingi na thayu. Mwana ucio ikaraga goka kanjira mi watoto wananiangalia sana inzi zinanifuata ndangikara uria mwana uria ungi ikaraga ena thayu. Uguo Isaac we akoretwo ena stress nyingi ona nginya uria mundu angiuga mwana atengiikara ena thayu ningeragia kumuhe hinya na ngamonithia kindu kiria kia bata muno ni kuga ati muoyo no riu hakinya condition iria nayo tha ici ni rituhaga ukona mwana ucio nginya ni agutwika depressed ikabidi ature nyumba tondu riu ona umagara na aria angi mwana ucio guka ari we akiriraga agikwiraga ni ndona andu uria nja ni maranyarara ciana irathi cikiuga ni ndithiireire kioro na riu Isaac njira yake ya kioro icenjetio survivaga atia no thina bado uhoro wake gusurvive cukuru aca ni boarding cukuru iria arathire ni boarding ni Joy Town Secondary na nikuo aratwarirwo ni andu a wendi mwega bado thutha wa kuikara mucii kuma eka kigeranio tondu last year ndathomire cia arathire gwika kigeranio no Ngai aramuhe marks iria aramuheire na arahota guthie secondary no riu thutha wa andu a wendi mwega guka gukora mwana uyu ari o nyumba ni mwana umenyerete guthaka na aria angi ndarahota kuma nja ni undu wa ironda icio ringi ugoka ugakora colostomy yo haria kioro kiu kiumagira hararuta thakame ugoka ugakora hau harutitwo nja mara-ini macio menja ugakoraga hena ironda cia hau iguru magioka makinjiguira tha makinjira ni ithuĩ kindu kiria tungihota tugukuoera mwana tugutwarire cukuru na cukuru ri hindi no cukuru ri taru kindu ta kahinda kanini arutagwo no ateithagio no okay when kwiruta ni erutaga mathugumo na mubira bata akorwo ena thaa guoko ona mathaa matatu ni ekuingiria mubira ucio na arute no riu thina ukaga haria kuhura kahinda na kuhura nguo icio ciake tondu guoko Isaac guoko guku gutinyitaga kindu ona hanini guoko gwake gukoragwo guikarite uguo na gutire hinya ciara itikunjukaga ona hanini cikoragwo cikinyite hau na guoko guku ona gutire hinya na guoko guku ni kwari kwega guoko kwanjiriirie kunyita thina ni undu wa condition iyo ya spina bifida mwena uyu wa motho wothe uthiaga ukikuaga ukahora ukiagaga nerves ona ungihutia guoko guku ni kuhehu biu no guku kungi ugakora ni kwega kwihurira nguo na guoko kumwe agakorwo ena thina no riu tondu wa kwaga undu ungiingika ikabidi ndimutware cukuru okorwo ni ta thaa ici uguo athie cukuru nigetha at least mwana ucio atiga gwicokia na miena yothe no riu hakinya ni handu ha guikara nginya na ciana
no haria ngeretie gubundithia ciana ciakwa cimu understand uria hana na no hinya hari nie tondu njikarite thi uguo kuruta nguo ciake kioro ni hinya nake ni guoko kumwe cukuru ringi mena mathaa ciao mena mafathers aria mamaroraga kou mena nurses aria mamaroraga na ngacokia ngatho muno ni Joy Town tondu ni maroraga ciana ici ciena thina toyo muno makiria no riu hindi iria guku tondu ndungikiuma bara wire ciana ciothe uria kuhana mukakoraga mwana ucio ndarakorwo ena gikeno gia ciana iria ingi mwana ucio agakorwo ena kiha kiingi ona nie mwenyewe akanjikira kiha tondu kuringana na condition iria nayo ti undu ngiuga ati no atukane na andu aria angi ni uguikara uguo kaigwa ringi riera riu ni riumira hau na ndari undu angihota kurigiriria mwana ucio agakorwo ndari na thayo ona hanini na once angiaga thayo na ni ndaga thayo nie njikarite thi ngaremwo nginya ni kumurora uria kwagiriire tondu ni njikarite thi na ndingihota kumwika undu ona umwe ya riu goko ugakora nie tari uguo ranyona ino ni micibi ya kunyitirira ng'ong'o na kuguru ni kuohe ndihotaga nginya gukira haria ndi na mwana uyu ni arabatara muturire wa Isaac wothe ni arabatara mwana uyu ni ari condition ingitaga DVT ya thakame gukurotera mikiha-ini irio iria agiriire ni kuria nini mago ni kumuhe tondu riu ona ringi ithio ni turatinda uguo ugakoraga tutire kinya kindu gia kuria tutire kindu gia kunyua na mwana ucio he ndawa atumagira hari muthenya he ndawa ingiragia na kuu thiini na mibira iyo bado ithie igateithia higo riu ringi ukona mwana ucio nginya ni ahinyiririkire biu we nawe ukahinyiririka ni gukorwo nduri no ndungi winaguo kana handu hangi wirigiriire uguo ugakora nginya ciana ni ikinyire handu ha guthi kuria garbage-ini mwana ona handu gakoroga itunda rikareketio agathia karogota akaria no ni njui ati Ngai angĩingĩrĩra gatagatĩ ka andũ a wendi mwega maũndũ macio mothe ni mekwagira riu ri Isaac ri uguo ndari hindi ari etwara Isaac ndari etwara ona thaa ici Isaac no anangiuga ni kuma kinya haria he wheelchair no ascrollire thi ndangihota nginya gukuruma koguo ascrollaga guthie ekururitie thi nigetha ahote guthonga kuma haha nginya haria kana hihi ukimukue nigetha uhote kumukinyia no riu thaa ici tondu ndingihota kumukua no ekururirie thi tarariria atiriri na musurvivaga atia utari na muthuri uria wariho ni agithire we nduri wira riu uthiaga Isaac ni wewe na ciana ciaku musurvivaga atia ciana ciaku ithomagira ku iriaga atia muturitire wakwa ni ukoretwo wi muritu muno muno makiria tondu ciana ni ndoire ngitwara cukuru gwa thirikari na ciana icio rucini ni ciukagira na ukona ciana icio cia kwira cioka ikahoya makanyitana moko makauga may the grace magethamba magathie cukuru ciana icio ona ciauma it's okay weumie twe rugano Mwere wa Kameme TV twi guku ni tondu wa andu aya ndenda uhure mbica uria werigirirwo ni uyu mwoju nake ni onjire sawa it's okay it's okay na mwere wa Kameme TV thina uria umbite muci uyu ni ati uria waroretwo iguru niwe warwarire uria arorete iguru haha ni haigite mwihoko wake ciana icio ingi ni ithathatu riu ni ithathatu hamwe na Isaac na tukite nigetha tuteithie mutumia uyu mathie marigitwo ona korwo Isaac ndagetwara thina ucio mugiite njira ya kahinda mbe icokio haria ekoragwo niyo yukorwo iri operation yake ya 22 nake wairimu mundu gwitwo Wambui athia abangwo mugongo wake na ni egwitwara unjirire wathondekwo riu ni egwitwara no thie na muti umwe tu andu aya nginya riu haha turi maretigera ndrodu wao ndakaingire tondu mutirite nyumba mĩeri 6 mĩeri 6 nyumba ĩno mũrĩ habia cigana 3,500 ni agent kana ya landlord ya landlord tugicoka Mwere wa Kameme TV tukwamba kurihira andu aya nyumba
twamarihira nyumba na tuhore landlord go confirm ni twamarihira nyumba tucoke tuthie na mbere na tafarira nyumba ikurihwo ni Kĩengei Live Media rori wa Kameme TV na nitwarikia kurihira Elizabeth nyumba na thengio muno kuri Karango wa Muraya. Karango wa Muraya ni ari hameri ire angi megũikara iri na ni ndamarihira balance yao matirarihite mieri 6 tuona kana tukunyitia mwene kana landlord wao na tucokerie landlord wao ngatho tondu mieri 6 ukiririirie andu ni kurora uria mahana ona ke landlord uyu Ngai aro murathima tuona kana tukumunyitia no riu ihinda riri Elizabeth na Isaac wao riu matire na thire wa nyumba ni twamarihira na oroho marihirwo mieri ingi iri iria megũikara matekũgio ni mundu twethane na landlord wao aretwo Bwana Karari niwe turethana nake kana hihi ni busy ari ciana ngũmwandĩkĩra message nigetha akĩhũrĩre we mwene kende mwandĩkĩre message uga mũikarĩte mĩeri 6 niki gĩtũmaga mũkirĩrie ũkana mwaragia nake kana Engĩ nĩ okaga agatũkora nginya ũrĩa tũikarĩte engĩ agakora nginya tire nginya gĩa kũrĩa akarigwo ũrĩa kwaria akauma agathiĩ akanyũmĩrĩria no rĩu harĩa akinyĩte nĩma nĩomĩrĩirie wĩa kũigana tondũ ahete nginya rũciũ ngorwo ndĩhĩte kana thame rĩu ũhetwo nginya rũciũ ukorwo thamĩte ngorwo ndimũrĩhĩte ngorwo njeherete nginya rũciũ nĩguo arakũhe ndĩrahetwo nginya rũciũ Saturday ukorwo umĩte rĩu gũkũ ngorwo ndĩmũrĩhĩte no korwo ti ũguo ndakanangore tondũ agoka kũhinga nyũmba yake nginya yakinya handũ aranjĩra kabataraga nyũmba yake ndĩrĩ na mũndũ gũkĩra ugage na mũndũ na hatirĩ ũndũ ĩramũteithia hatirĩ mbeca ĩramũrehera gĩtuona kana tũkũmũnyitia mwĩroreri wa Kameme TV tũtingĩkora kwĩna thĩna tũtige thĩna tũtingĩkora kwĩna thĩna ithuĩ tũtige thĩna already nĩtwamwĩkĩrĩra 51,000 icio nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa makoretwo naguo oro hamwe na kũrĩha mĩeri ĩngĩ 2 ĩrĩa megũikara matekũgio na ndĩrehoka hihi Bwana Karari Ben Karari nĩegũtuĩra thimũ nigetha atũkonfirmĩre atĩ nĩanyita mbeca cia kũrĩhĩra andũ aya nyũmba ana hino kĩũria tũria mũtumia mwanake wake kaneku mwanake wake reke twĩhoke tanarĩkia tabarĩra nĩ agũtũhũrĩra tatwĩhe rĩu condition ũyũ rĩ asurvivaga atĩa arĩaga atĩa mĩrĩre yake ũrĩa abatiĩ kũrĩa na kĩrĩa wagaga tatũhe ũhoro wa Isaac. Okay, Isaac mũrĩre wake thaa ici nĩ ũkoretwo wĩna hinya mũno nginya hagakinya handũ akaharwo nginya thakame na agatahĩka thakame tondũ harĩ irio iria hingĩirwo nĩ ndagĩtarĩ atagĩrĩire gũtũmĩra nĩagĩrĩire nginya gũthiaga agĩthimagwo thakame ũrĩa ĩrathiĩ nĩgetha ndĩkamate mũno na ndĩkamatũke mũno nĩgetha atũmĩre ndawa iria agĩrĩire gũtũmĩra cia warfarin thaa ici ndirĩ na ũhoti wa gwĩka macio mothe Isaac nĩagĩrĩire o thutha wa mĩeri 6 agathiĩ akahũrwo ultrasound ya kuonania higo ciake ũrĩa cihana niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩcugurĩkĩra Isaac nĩgetha maũndũ macio mothe mekĩke nĩgetha ndagakorwo na kidney failure na mathĩna mangĩ marĩa mangĩmũkora ma brada ya mathugumo no nĩ nemetwo nĩ gũkorwo ngĩkinyia hau tondũ Isaac maũndũ make mothe nĩ marenda mbeca nyingĩ matiendaga mbeca nini koguo ĩbindaga ndute wĩra nĩgetha nyone mbeca iria ikũhota kũrũgamĩrĩra mwana ũyũ na rĩu ũrutaga wĩra kũ thaa ici ndirĩ wĩra ndĩraruta no mbere ĩyo nĩ ndarutaga wĩra
no kuma riu haria ndagwire ni ndona mundu andehera mutu ngera Ngai ni wega twaga tukaiganira ringi tukona mutu tukaga gya kuruga nakio ta mwaki tariu turauna ngire giti kimwe turakia nikio turarugire nakio giti kia nyumba no ngirora hau nja hena mbao mwauna gagiti giki turauna ngagiti turaruga nakio tondu ni twagite kindu gya gwika turatha gwa kurugira kuria giti giki mukaunanga turauna ngire turuge nakio tondu ciana ni ihutire nie na nie ndire muciire ndire na gya kuhe mwana ngaga nginya iria irabidi njire ciana ciunange nigetha tuone kindu gya kuruga nakio turahoya kuria iguru handu ha kuiga mahiga turaiga mahiga turuge nayo uguo niguo mucabaibaga ni haritu muno Pastor Ben nginya kundu ciana ciakwa ikinyite ati mwana arathi kurogota garbage tondu ciana ciamenyerete mwa warathi wira agoka na kira kindu kiria maranid no riu thaici ni nemereirwo biũ na andu ni manogete tondu ndungigitura ugithie kuhoyaga andu o muthenya mundu agakurehera ni njokagia ngatho muno tondu Ngai no anyendete na nikio njigite muoyo nginya thaici na ngacokia ngatho ni kuhe ciana cirahota kumiriria tondu ciana icio ni ciumagiriria handu hanene muno ciana icio ni cinyumagiriria tondu nginya uniform iria mathiaga nacio cukuru tarukite igathira kaigua nginya twana tunani twa tuiritu tugoka tukanjira mama hata sisi tunachekelewa hata baridi na tukula tunafunga sweta kwa kiuno juu ya watoto kutuchekelea no ngera Ngai ni wega tondu iratirio muthi na ningiaga na mwihoko wa kuga ati ingithondekwo ni ngota gukira na hote gucugurikira ciana icio wega uria kwagiriire na macokere hali ya uria yagiriire uria yari mbere yo Murori wa Kameme TV rugano rũu nĩ rũritũhire tahanĩkĩria nĩgetha tũhurũke ta njĩra ũhoro wa kana gaka nako kanini nĩkĩ mwanekire kana kau kanini nĩ ndĩragatwarire thibitarĩ St Joseph na ndagatwara thibitarĩ ndagĩtarĩ aranjĩra mwana ũcio no atwarirwo Kĩnjabi kana Kenyatta tondu maguru make ha hipu-ini ni maumu nja maguru make matikaraga uria magiriire tugetie no mwitie ndio naleta mtoto kana kau maguru mako haha ni maumu nja gatiraikara uria kagiriire koguo ndagĩtarĩ aranjĩra no tugatwarire tumenye kana ndagĩtarĩ kuga ni gwathĩnja kana ni kĩratũ kangĩkĩrwo nigetha gathondekwo maguru maya kagire na bado kariona problem ĩngĩ tondu kena ricket kuringana na ndagĩtarĩ aranjĩrire kena ricket mwana ũyũ ndawa ĩrĩa aratumĩra ya ciringi 550 nigetha ĩgateithĩrĩrie kunina maguru ma mwana ũyũ matiraikara straight uria magĩrĩire kaigaga maguru maguru ma mwana ucio maikaraga uguo na mwena ndangiga maguru na mbere yo na tingĩikana uguo na nginyorotha kwanza niguo magarũrũkanaga biũ uguo niguo wamuciarire aciarirwo uguo na kũgũrũ gũkũ kũmwe ũgakorwo ihĩndĩ rĩimbĩire haha he ihĩndĩ rĩake rĩmwe haha rĩimbĩte gakorwo kũgũrũ kũu nona kumĩte nja haha hipu-inĩ rĩu hĩndĩ haha ihĩndĩ rĩ wahutio kaigua ihĩndĩ thĩinĩ rĩimbĩire haha mwena-inĩ rĩu pediatrician aratwĩra mwana ũcio no atwarirwo Kĩnjabi athiĩ arorwo kana no acokio mahĩndĩ macio ma mwana ũcio nigetha gakorwo gagĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kumuneana nigetha Murori wa Kameme TV mathĩna ma Elizabeth nĩ maremeragwo makĩrĩtie njano ĩtĩkĩrai tu tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ ahote gũthondekwo athondeke mwana wake na athondekithie mwana wa mwarĩ wa nyina ũrĩa wakuire agĩmũtigĩra mwana ũyũ gwĩtwo Isaac aciarĩtwo wika aca Isaac nĩ arĩ sister yake na gũka kũrĩ andũ magĩra he kana ndarĩ nako kanini
na nikari kaigũ mũtwe no nikarikirie kũhurũka last year mweri wa ikũmi na ĩmwe na ngĩgathika mweri wa December Bill number at 40 89 821 89 821 account ukwandika ritwa Eliza na no wandike ona riaku no ukwandika ritwa Eliza ucoke wikire mũigana wa mbeca iria ngoro yaku yahutio nĩ wana ukimateithia namba ya thimũ ya Elizabeth nĩyo ĩ hau nĩ andũ arĩa maraturera me mabũrũri ma nanja mũndũ tangĩhota kũhũthĩra paybill number ya Elizabeth ĩ hau no ũkorwo hihi na uniform ũngĩenda kũhe ciana ciake no ũkorwo wĩna nguo ũngĩenda kũmũrehera ateithie ciana ciake no ũkorwo he irio ũngĩenda kũrehe nĩgetha iteithie family ya Elizabeth kamũira etware tondũ arĩ mwĩrutĩri wĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũgĩcokereria tũke tũinĩkĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mamwe maria tukuharirie kubali ya kwamba hawa watu tutawatafutia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. President gwathana andu aria maikaraga hakuhi na demu ya Karemeno makorwo marehitwo mbere ya mbura ya El Nino yambiririe oho akiuga ndũgamano ya atongoria Kiambu ndĩgũthingithia tabarĩra cia thirikari. Munini wa president kurutira mukana aria makoretwo magithararia thayo muhaka-ini wa Meru na Isiolo. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gukirira aria maraingirira na kunyiruria mierio ya wiguano iria irathie na mbere. Kiama kia arutani kia NAT kuruta mukana wona kanja ya igeranio NEC yacirithirie mbeca cia arutani aria mekurugamirira igeranio. Turaithie thayo gutire wasi gwitũ turaire tukigua mbuna kuu barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki watu nio kinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Ndakugeithia mwiroreri wakwa aha maritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ndiragwitira kiungano kinene, kiungano gia thikũ 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-ini uyu turaingira mweri wa 10. Niki ni kiungano kia uhonio na mutungati munene ni Apostle Dunstan Maboya. Mtu katika maisha yake kwanza akimpenda nani? Mungu. Anazo baraka za Mungu. Alafu unakuwa na baraka za wazazi.
utapunguza magonjwa kwa 70%. Kwa Mungu yote yawezekana kwake aminie. Magiteithania na Bishop Jehia ni kwanjiriria muthenya wa Monday o ginya muthenya wa Sunday. Kiungano giki kiria njagiriria rucini rwa thaa 4 gikarika o thaa 1 hwaini. Noguo ni ndirakunyita ugeni kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Welcome back mwere wa Kameme TV. Ni kwinikiria turainikiria tafarira yitu na turethana na mwene nyumba on twanyitia mwanake wake Baba Eliza. Riu ri tondu mutherera akinyitika ri na ndero onawe no ukimumenyithia tondu ukiri part and parcel ya nyumba ici Eliza magikaraga. Riu ukimutaririe thimu-ini yake hena ndamutumira 51 ndero matirarite mieri 6 icio ni 39 matira 6 na matano ugo ni kuga ni 39 aso tatu maingi 12 riu ni kuga twamarihira mieri ingi 2 ugo ni mari hathire na twamarihira mieri ingi sawa thengio muno aya ni gutariria mutheo guo ni ngumutariria au ithe ti hega ni hega biu tutikaye kogetha na Ngai akurathime muno amen. Alafu andu acio mukimacayagire nitumate nduona tutimaingataga no tumakiragiriria tondu na mieri 6 na inywe Ngai ni akumurathima ni kumakiririria nduona no tukiririria tutie twamarehera atikiria na githiri na muraika wao ya gioka ni okama thengio muno na wakiona kamutu kamo kamanengagiriria tutimatiganagĩria nĩ tũrageria kũmateithia tuone kana Elizabeth nĩ egũthondekwo ona angĩtwara we na mũtĩ ũmwe onake one handũ egwĩka biacara githĩ nĩona nĩ wega nĩ Ngai no nĩgetha ahote gũteithia kamwana gaka kangĩ kao. Thengiũ mũno, asante sana. Ndakena mũno na mbeo nĩ ũkũnengera mũthee harĩa arĩnyitĩkĩra rĩ ndĩkĩmũtarĩrie mbeca ndagagĩkorwo ake akuoya arigwo mbeca iciauma. Sawa. Asante sana. Thank you muno. Thank you. Mwere wa Kameme TV, mbeca nĩ ciakinya nĩ twarĩha nyũmba. Karango wa Mũrani arĩha mĩeri 2 na nĩ ndakimarĩhĩra. Mĩeri ĩyo 6 makoretwo matekũrĩha. Rĩu na we ũgakĩheaga mũthuri ta ũcio gĩtĩo. Mĩeri 6 na wakĩona nĩ mĩingĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. We ũbatiĩ gũthiĩ kũgerera ũrigitani wĩtagwo atĩa? Rĩu kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ndarĩirie anjĩrire nĩ njagĩrĩire gũthiĩ gũcokio disk icio cia mũgongo 3 irũgĩte na cuma tondũ ĩho yo ya kũgũrũ
nĩ gũcokio yagĩrĩire gũcokio rĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũheo mwana nĩ kũgũrũ kũu nĩ gwacomokire biũ koguo nĩ njagĩrĩire gũcokio thieta nĩgetha kũgũrũ kũu gũthiĩ kũgucio gũcokio ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha gũtige gũkorwo kwĩna ruo rũu kwĩna ruo ĩyo nĩyo treatment ĩrĩa niĩ ndĩrendekana gũcokanio mũgongo icio disk icio cia ng'ong'o icokio na kũgũrũ nakuo gũcokanio ũrĩa kwagĩrĩire Ihuyu Isaac agĩrĩire gũcokio colostomy haha nĩho athiagĩra kĩoro kawĩteithĩtie rĩu haha njĩra ya kĩoro yake kĩoro gĩake kiumagĩra haha na rĩu kũringana na ũrĩa ũrona ona thaa ici nĩwona nĩ araigua ndarĩ comfortable tondũ angĩkorwo kĩoro gĩikaraga gĩkĩrutaga ũguo ndarĩ na control ona hanini mwana ũcio ndangĩkorwo ena starehe ona agĩikara na andũ arĩa angĩ egũkorwo ena thĩna mũingĩ biũ na akorwo nginya gũikarania na ciana iria ingĩ ciana to nginya mwana amenye thĩna ũrĩa naguo na to nginya andũ agima mũndũ nĩ ekũrigwo mwana ũcio aranunga nĩkĩ mwana ũcio nĩkĩ gĩatũma eke ũguo no at least hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kĩoro na thutha nĩ marĩ ũndũ mekaga mamĩtaga wash out angĩkĩra ndawa ĩkaruta gĩko kĩu gĩothe kĩnda na rĩngĩ atinda mũthenya mũgima atarĩ na kĩoro kĩramũgia ona no mũthiĩ nake thabarĩ ya haraihu no rĩu thaa ici Isaac ndangĩthiĩ gũikara na yuthi arĩa angĩ ndangĩkorwo e comfortable gĩikara na andũ arĩa angĩ na o hau noho egũka njĩre na niĩ njigue nĩ ndĩremena tondũ gũikara na mwana ta ũyũ nĩ kuga nĩ ngũhota gũikara nake no hĩndĩ ĩrĩa nguona nĩ ndĩraremwo nĩ gũkinyanĩria ũrĩa mwana ũcio arenda ngaigua ndĩ thĩ mũno makĩria na ngona tiguo ũngĩkorwo ũrĩ wendi wakwa tondũ wendi wakwa nĩ nyone Isaac nĩ ararĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arekĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arahota gũikarania na andũ arĩa angĩ na akaigua nĩ etĩkĩrĩkĩte kũringana na ũrĩa hana no hĩndĩ ĩrĩa nguona agĩcokia ngaigua ngoro yakwa ĩ thĩ mũno makĩria na rĩu niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ korwo mũndũ ahota tu erutĩre atohote gũtũruta condition-inĩ maya tũrĩ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩona gĩkorwo gĩ kĩnini kana gĩ kĩnene niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩgetha at least hote gũkĩra hote kũrora ciana icio njoete ciene na ici ciakwa nĩgetha macokerere ũrĩa kwagĩrĩire ciana cia brother yaku ikaraga nacio nĩ kĩĩ nĩ depression mahĩtanirie na mũtumia wake wa mbere mahĩtania nake akĩhikia mũtumia ũngĩ na thutha wa hau mũtumia ũcio ũrĩa ahikirie kana gake nĩ gokire gakĩrĩ kairĩtu ka my brother na my brother ndimenyaga nĩkĩ kana nĩ ũguo atigĩirwo ciana tondũ atigĩirwo twana tũu twĩ tũnini na nĩ tũingĩ ndaconsidire mwena wa ciana ciake athire mwena wa kamwana karĩa karĩpire kairĩtu gake na gũgĩũka gũgĩtuĩka nginya nĩ haro yarũirwo nĩ brothers mũciĩ rĩu marũa niho ũyũ akĩũra agĩtiga ciana icio mũciĩ na niĩ ngĩona rĩu handũ mũthee nĩ mũndũ mũkũrũ nĩ mũndũ wĩna mĩaka 86 ti mũndũ ũngĩhota gũikarania na ciana rika rĩu ĩkĩbidi njoe ciana icio nĩgetha njikare nacio cihote gũthoma at least onao maka achieve goals ciao iria makoretwo makĩrirĩria makinyanĩrie Elizabeth andũ aya ũrarĩria rĩ nĩ andũ marĩ tha tabarĩra ĩno rĩ o ũguo mwateithĩka rĩ rĩu thaa ici ũkũrara ndũrĩ na thirĩ wa nyũmba rĩ nĩ thengio kwĩ Ngai na Ngai akũrathime mũno mwĩna Karango wa Mũraya mũno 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 makĩria na Ngai ndakanareke mwage nguga Ngai atũre arathimĩte nginya ciana cianyu andũ aya nĩ andũ mateithagia mũndũ o ũguo ndagũteithia noguo wateithio nĩ Karango ndĩrore kamera ĩno wĩye mwĩroreri wa Kameme TV agũteithie ume thĩna-inĩ ũyũ mũndũ ũyũ nĩ athikagĩrĩria na nĩ arĩ tha ndĩrenda ũmwarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV niĩ ndoka harĩ inyuĩ ndĩnyihĩtie mũno makĩria ngĩenda ũteithio wanyu nĩ njũĩ nĩ mũrĩ tha na nĩ mwĩkaga maũndũ manene tondũ nĩ ndĩroragĩra na ngona ũrĩa mũrateithia andũ rita rĩrĩ ndehoya mũndũ ũngĩkorwo ena 10 ithano rĩake 100 ngiri 5 kĩrĩa gĩothe Ngai angĩkũrũgama angĩgwathĩrĩra ũke ũndeithie hote kuma thĩna-inĩ ũyũ ndĩ hote kwĩrũgamia na nyone nĩ ndĩrahota gwĩka marĩa ndũrĩte hoete Ngai andeithie kũrera ciana ciakwa na thayũ na hote kwĩrũgamia ona niĩ mwenyewe ũndũ ingĩhota gũikara atĩ kĩrĩa ndĩrendekana ona niĩ mwenyewe nyone nĩ ngũhota gũteithio na niĩ acio angĩ mena mathĩna Ngai aromwarĩria mũhote kũndeithia njũkĩre haha ndĩ nĩgetha hote gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩrirĩria
Ugo ni gogora kwĩrithĩirie. Nduhoe uniform cia ciana. Mwĩroreri wa Kameme. Ndĩna thĩna nginya wa uniform cia ciana. Nginya twana twa tũirĩtu ũgakoraga nginya mwana ũcio arathi atarĩ nginya na nguo ĩrĩa arathi nayo no athirie ohe cukana ohe tebũrana ya cukuru nĩgetha ahote gũthiĩ kĩrathi na arĩa angĩ. Mabuku nĩ thĩna. Ciana icio nĩ igereire maritũ mũno, konaga mwana aroka akĩrĩraga akiuga mwarimũ nĩ amũcokeria ũru nĩ kwaga ibuku. No niĩ ndĩrahoya ũndũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo enaguo kana kĩndũ gĩothe angĩhota kũndeithia nakĩo arũgame na niĩ ihinda rĩrĩ ndĩna thĩna. Ngai no agoka aririkane ũndũ ũcio mũthenya ũmwe. Ngai no agoka onake kũririkanĩre nginya mũndũ wanyu kana mũndũ gũkonie handũ nĩ tondũ wa gĩko gĩa tha kĩrĩa ũgũkorwo wĩkĩte. Mwĩroreri wa Kameme TV, kĩu nĩkĩo gĩkĩrĩrwo na makaya ma Elizabeth Wambui ũrĩa wĩikaraga na ciana ciao na makĩria ũyũ wagĩtindĩkirwo makĩria. Namba yake ya thimũ ĩ hau 0723111959. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ egũkwĩrĩra kũrĩa arĩ nĩgetha ũmũtwarĩre onokorwo nĩ uniform kana mabuku kana kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha ahote gũteithia ciana ciao. Paybill number ĩ hau 4089821. 4089821. Nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ my brother Karangũ wa Mũraya. Kuona atĩ rĩu andũ aya nĩ megũikara nyũmba marĩhĩte thirĩ ũrĩa ũkũmagiaga mũthenya wa rũciũ nĩguo mangĩarutũrũrwo nyũmba ĩno. Na macoke maikare mĩeri ĩngĩ ĩrĩ matekũrĩha. Na ithuĩ tũngĩmanyitĩrĩra makĩrakĩrie hau. Andũ aya mangiuma thibitarĩ, Elizabeth arauga mũtĩ ũyũ angĩhota gũthiĩ na ũmwe we nĩ ekũruta wĩra o ta ũrĩa arutaga. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera mwĩroreri wa Kameme TV. O tiga gũkũrathimithia kwĩ Ngai ũrĩa ũkũheaga ũhoti wa kũigua tha na ũkanyitĩrĩra ngĩa cia Ngai. Kũnyitĩrĩra mũndũ mũkĩa nĩ kũnyitĩrĩra Ngai itemi na mũthenya wa kinya nĩ agakũrĩha. Ngwenda gũkũrirĩria ũtukũ mwega tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane kĩũndũ kĩmwe tu. O gwĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Have a good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.